Brother yakwa akomete harĩa ũtukũ arĩ ũtukũ. Rĩu ĩgĩcoka ĩkĩgũa. Ĩĩ no arĩ haraihu rĩu nĩguo yagũire. Rĩu tondũ haha harĩ na indo rĩ, rĩu nĩguo rĩu twacumbũragia na mahiga. Rĩu tondũ nĩ kwarĩ rĩu nĩ gũkĩa gwakĩaga. Nĩguo rĩu twacumbũragia na mahiga. Tũikarangĩte rĩ, rũrĩa rũngĩ naruo rũkĩgũa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu tũkĩbidi atĩrĩrĩ, tuoe tuoe indo gũkũ tũikare kũrĩa tondũ ĩno yahota rĩu kũgwĩra mũndũ arĩ o toro. Ĩĩ ona rũrĩa rĩu hingo ĩngĩ rĩu rũragwa, rĩu rũrũ nĩruo rũrarigiria. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ũmũthĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagio kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gwĩtagwo Kambĩrwa nĩkuo tũkire nĩ tondũ wa gũcera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngũkwĩra thutha ũyũ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga kũhoya ũteithio gũkũ, na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Morio Family, the only family with positive vibes. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share na gũ comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere tũkũririkanie Gĩtarĩinĩ Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti kũndũ ngũrani ngũrani gwa kahinda gaka maratwenderia kũndũ gwĩtagwo Matuu. Na nĩkĩo tũkwĩte nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre kũ invest na Terrain Africa. Terrain Africa makwĩraga atĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũ invest direct kana wĩna mbeca ciothe, no wĩingĩre thĩinĩ wa mũbango wĩtagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club nĩ kuga angĩkorwo ndũngĩona ciringi 200,000, no wĩthikagie ngiri twendi, ngiri thate, ngiri bote, ngiri fifty, kũringana na ũhoti waku. Rĩrĩa mbeca ciaku cikaigana, ũkaheo mweke waku wa gũkorwo ũkĩheo mũgũnda waku harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo tũkwĩraga wĩtĩkĩre kwaria na CEO wa Terrain Africa direct, nĩgetha mwaranĩrie hamwe nake, ũmwĩre ingĩenda kĩa kũna, mwaranĩrie na mũcokanĩrie, nĩgetha wĩgĩre na mũgũnda. Rĩu twĩna good news. Andũ arĩa mũragũrĩte mĩgũnda ĩrĩa tũrakorwo twĩ nayo previous, rĩu title cianyu nĩ ciumĩte, na arĩa matakiriĩte gathirĩ marĩkie nĩgetha tũkĩmaheanĩre title tũkĩhe andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na njĩra njega, nĩgetha wĩgĩre mũgũnda waku, mũrĩkane na Terrain, we wĩgĩre na title, nao Terrain Africa mathiĩ na mbere gũkorwo makĩonjorithia nĩgetha gũkorwo magĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhotekeka. Finally nĩ tũrakwĩra rĩu nĩ ihinda, namba yaku ya, ya, ya CEO wa Terrain Africa Mr Simon nĩ 0713 64 22 21 nĩgetha wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe nake, mwaranĩrie nake direct, ũramũria kĩũria ũngĩenda kũmũria oro gĩothe nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria ikinya gwa ikinya. Finally nĩ tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ, we wĩ hau ũratwĩra no wende gũkorwo ũgĩcenjia thimũ, Phone Place Kenya rĩu nĩ marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia gathimũ, upgrade your phone. Marakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo thimũ yaku nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩgũra gathimũ kega, ũ upgrade nĩgetha gathimũ gaku koyage mbica theru, koya video ciaku njega, wathiĩ gwa Phone Place Kenya nĩ megũgũikia mbere nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo wĩ mwega. Nĩ na John wa Phone Place nĩgetha wĩgĩre na gathimũ kega, na marakwĩra atĩ no ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora nĩgetha wĩgĩre na thimũ njega. Namba ya Phone Place Kenya ĩ hau. Ũmũthĩ tũrakũrehera tabarĩra nditũ na njega, tondũ nĩ mũĩ nĩ mũtugo witũ gwĩka wega, na nĩ mũĩ nĩ twatuire itua atĩ nĩ tũrĩkaga wega, nĩ tũrĩhutagia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Ũmũthĩ ndĩna rũgano na Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũrĩa tũkũhota gwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthikĩrĩria. Twĩna CEO wa Terrain tuoka nake nĩgetha one nawe wone tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Karibu sana. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho na tũgagũkena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Saimo, ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Andũ maroragia wathire kũ? Thiĩ gĩcoka. Ĩĩ. Kũrĩ irĩko tũkoragwo twĩragia andũ. Na nĩ twa kĩmsimu kĩa mbura. Kũrĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka hĩndĩ ĩrĩa kũraura. Na nĩkĩo twacoka hĩndĩ ĩrĩa yapungua kidogo. Ĩni. Ũtũire kũ? Ah, niĩ ndĩrĩ o kuo no ndĩracugurĩka. Rĩu kũratuĩka mbura ĩno ĩragũithia nginya honoki. Tokorwo nĩ ĩkũgũithĩtie. Aca gũtungata no tũratungata Ngai na tũgatungata andũ ta ũrĩa atwĩtire. Na ona itambĩrĩirie nĩ ngwamba kũ arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao kĩmsimu gĩkĩ kĩa mbura, tũrarĩ na kesi ya kũrĩa maĩ mahiũ, tũrarĩ na kesi nyingĩ. Ona ira ndĩratindire kũrĩa gwitũ Kĩmende tondũ kwĩna andũ maragire na landslide. Kũrĩa gwa Kĩnyanjui. Kũrĩa gwa Kĩnyanjui, na rĩu twĩna mũcimba ũcio kũu itũra gwitũ andũ nĩ maragwĩrĩirwo. So niĩ hakwa kũringana na ũrĩa ndĩroĩ, rĩtiarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũ invest. Hĩndĩ ĩyo kĩmsimu kĩu kĩa mbura rĩrarĩ rĩa kwamba gũteithia andũ arĩa ũngĩteithia, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ nĩ tumagarĩte mũno na director wakwa o tũkerio na ithuĩ gũteithia harĩa tũngĩka atĩa. Kerĩ, kũrarĩ na andũ aingĩ nĩ marokĩte kuma mabũrũri ma na nja na nĩ maratũkoraga obici, no nginya ũngĩramaheire time ya kũgĩra title. Na nĩ ndĩarĩkirie kũmenya ũndũ ũmwe rĩrĩa ndĩrarĩ kũu obici, ta makando aingĩ no kũigithia maigithagia no matingĩgĩra obici, matigĩraga title ciao. Ndĩna title nyingĩ mũno, Ngũgĩ, na nĩho twaikarire thĩ tũramenya. Kana nĩ tondũ ũramamenyire kwendio nĩ kambuni ta maheaga title makariganĩrwo? Rĩu niĩ na niĩ rĩu ndĩrokire na kaũndũ kangĩ twĩna director, twauga atĩrĩ, rĩu tũkũ make sure nĩ twambĩrĩria process ya kũmatwaragĩra kũrĩa marĩ. Na kũmera ĩrai title cianyu. Ĩĩ, na kũrĩ andũ angĩ matehokete andũ ao. Tũkona tokorwo nĩkĩo kĩratũma tũkorwo ta rĩu twĩna project ĩgĩrĩtwo ya Bustani, na nĩũĩ nĩyo yarĩ na title iria nyingĩ biũ. Andũ nĩ atatũ tu magĩrĩte title. Hey, gĩrai Arĩa title local cianyu, me kũu. Ona nĩguo ngwĩraga director kana tũgĩũke nayo tũmathomere marĩtwa njĩra icio nacio tondũ tũkĩoire show mũthenya mũgima. So tũrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ kambuni igĩrĩ tũrenda kũpartner nacio. Hena Posta na hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo DHL. Tuone arĩa magũtũhe package njega, tũmahũthĩre gũtũmagĩra customer aitũ title o kũrĩa mũndũ arĩ. Ũyũ ũrabatara gũtũhe address yaku harĩa ũrĩ, ithuĩ tũgagũtũmĩra title yaku, tũtirĩ kũrĩhagia. Ta rĩu tondũ nĩ ngũthiĩ nja ya bũrũri, to mũnengere imwe ndĩmakuĩre? Ah, harĩ andũ kadhaa mekĩte ũguo. Ũgakorwo ta rĩu cia Seattle na Boston, harĩ atumia erĩ mokĩte, nĩ mehokeire andũ acio na tũkĩmaneana na magĩthiĩ. Na cia Germany kũrĩ andũ tũtũmanĩire ũguo, no na ithuĩ tũkaigua tũtirĩ safe hĩndĩ ĩrĩa ũranengera mũndũ. Kaba mũndũ egĩrĩre kana mũmũtũmĩre direct. Nĩkĩo rĩu tũrenda kũpartner na kambuni icio igĩrĩ, tũkamatũmanagĩra. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũraruta, na nĩ njũĩ ti kambuni nyingĩ mũno cia wendia wa mĩgũnda na no njarie aingĩ mũno maderivaga title. Inyuĩ nĩ mũhotete kũruta wĩra ũcio na tũkacokeria ngatho cia mwanya mũno. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ gũkũ macinani no tũrakĩruta wĩra. Andũ makoretwo makĩũria wathire kũ, no rĩu nĩ magĩkuona. Ah, kĩndũ kĩa mbere makĩnyona ũguo nĩ marona twĩna ngamu no gũtiraura. Nĩ ndoro rĩrĩ gũkũ. Ndorera ta kũringana na kũrĩa twaingĩra no ithuĩ kĩrĩa andũ aingĩ mũno matira nĩ manjĩraga twake studio, no tũrĩaka ihinda rĩa kinya, no rĩu maita maingĩ mũno ithuĩ ng'ano iria tũthiaga tũcigĩraga na gũkũ icagi-inĩ, tondũ rĩu mũtumia ta ũyũ tuoka gũcera, tondũ nĩ njũĩ nĩ egũtũgeithia rĩ, angĩgakinyĩrwo nĩ mũndũ, ndĩ harĩa na studio Nairobi rĩ, ngoka gũkũ rĩ? Ĩ, nĩ kũraihu. Nĩ kũraihu mũno. Koguo Na gĩcagi ũndũ ũngĩ ndarĩkia kũmenya atĩ ndũingĩraga kwene ũguo. Niĩ ndamaga ũhoro wa mohoro. Ũngĩthiĩ kuoya mohoro ũtahũrĩte riboti ũguo twaria na mũnene kũrĩa, no nginya ũmwĩre ka wahota kugĩrwo mbuni. Ĩni. So wĩrwo nĩ wanyita ng'ombe na mũnene ũcoke wandĩkĩrwo assault to the cow. Thikũ ici maũndũ mũndũ thikũ ici andũ matirehokwo. Ona ũgĩthiĩ kwa mũndũ rĩ, mũndũ angĩenda gũkũigĩrĩra kĩgenyo nĩ ekũigĩrĩra kĩgenyo na nĩ ũkuohwo. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu waigua andũ rĩu marakinywo kahora, ũkamacerera wega, ũkamacerera wega, ũkamacerera, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũmũthĩ rĩu nĩwona kũrĩa twacerera mũtumia ũyũ. Ĩ, kũndũ kũraihu mũno. Ĩ, Nĩ ona ũndũ ũramakinia atĩ mũtumia ũyũ nyũmba ĩrĩa enayo rĩu, ũyũ Ngai nĩ wamũiguĩrĩire tha ũyũ. Hao ti hega ũguo. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Magwĩtaga atĩa? Ndũkĩongerere volume tũkũigue. Njĩtagwo Sabina Nyokabi Mwangi. Ah, no ta nyina wa Mũrĩithi. Sabina Nyokabi Mwangi. Mwangi nĩ baba kana nĩ mũthuri? Nĩ baba. Alright. Cia mũthuri ndigane nacio. Ndigane nacio. Nĩ baba Mwangi. Ndigane na cia mũthuri. Ũtigane na icio. O ũguo wanjĩra ndikagere njĩra ĩyo, rĩu twendaga kũria mũndũ njĩra ĩyo ndige kũgera. Ndigane nayo biũ. Ĩyo amba ũtigane nayo. Ndũkĩgeithie andũ arĩa maratwĩra nĩgetha mamenye rĩtwa rĩaku. No ngeithie eroreri othe arĩa marathikĩrĩria, na njuge niĩ nĩ mathĩna makoretwo ngoretwo ndĩ namo, nĩkĩo ndĩmetĩte haha gĩikaro gĩkĩ. Thank you, karibu sana. Rĩu Saimo, kĩrĩa gĩatũmire ngwĩte rĩ, tondũ mũtumia ũyũ nyũmba yake rĩu nĩ ĩkĩgwĩte. Na rĩu nyũmba yake ĩkĩgwĩte rĩ, nĩ ũkĩona nĩ mũtumia ũragĩbatara gũteithio, no nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau ũguo. Kwanyu nĩ kũ Sabina, kwanyu gũkũ nĩ kũ? Tatarĩria mũndũ ũtoĩ nĩ kũ. Ũciarĩirwo kũ na ũrereirwo kũ? Niĩ rĩ, niĩ kũrĩa njiarĩirwo kwa baba rĩ, kwarĩ Mang'u. No kũrĩa mami witũ aumĩte rĩ, nĩ haha Kambĩrwa, kũndũ gwĩtagwo Gakanga ka Mũirũ. Nakuo gũkũ rĩ, gũkũ kũringana mami witũ wa pasi rĩ, nĩ twahotire twĩna my sister tũkĩendia mũgũnda nĩgetha tũhote kũgarũra rĩtwa rĩake tũcokie mwena witũ. Niĩ mbeca iria ndaheirwo rĩ, Ti kahora, ti kahora, tũthiĩ atĩrĩrĩ. Ũrereirwo kũ? Kũrĩa ũthomeire, ũthomeire kũ? Niĩ thomeire Kambĩrwa. Kambĩrwa primary? Mũthigiriri. Mũthigiriri. Ĩĩ, nĩ ũgũthiĩ na mbere na secondary? Aca, niĩ ndakinyire class 8. Ĩĩ, wa ũkũrega gũthiĩ na mbere na class 8 nĩ atĩa gwathire? Nĩ mbeca ciagire kana nĩ ũtendaga gĩthomo? Nĩ mbeca ciagire. Ĩĩ. Tondũ nĩ wendaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo? Nĩ ingĩathomire. Wendaga gũgatuĩka kĩ? Niĩ ona nĩ ndaugaga no nyende kĩrĩa gũtuĩka mũ business. Mũ business. Mũ business. Rĩu rĩ, mbeca cikĩaga? Mbeca nĩ ciagire. Ĩĩ. Mami nĩ agire. Waga mbeca wathire nakũ? Niĩ ndambire kwandĩkwo mũkawa. Kũu nĩkuo ndambire gũikara. Ũkwandĩkirwo mũkawa kũ? Niĩ ndarutaga wĩra mũkũyũ. Ĩĩ. Mũkawa-inĩ. Ũgĩthiĩ rĩu wĩ Kambĩrwa rĩ, ũgũthiĩ kũrĩa taũni? Ĩĩ. Ehe. Wandĩkwo, wandĩkwo ũgũikara ihinda rĩigana atĩa hau? Nĩ rũgano rwaku ũratũhe nĩguo tũrathikĩrĩria. Niĩ ndaikarire mĩaka ta ĩtatũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ngiuma. Ehe. Ndauma nĩ ndacokire ngĩhika. Ndahika. Rĩu rĩ, mũmbĩmbĩ waku mũkuonanĩra nake mũkawa-inĩ? Ĩĩ, nĩho tuonanĩire. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩ. Mũmbĩmbĩ ũyũ nĩ wakũ? Nĩ wa na gũkũ Kangĩma. Ĩĩ, mũkĩonana nake na mũgĩtua itua mũikaranie. Nĩ ũkũhika ũthiĩ oro Kangĩma? Aca, niĩ nĩ twaikarire gũkũ Mũrang'a. Ĩĩ, Ĩĩ, no mwakomborete oro hau taũni? Twaikaraga taũni, Ĩĩ. no nĩ twagĩthiaga gĩcagi. Ehe. Ĩĩ. Na nĩ mwakĩme, aciari anyu nĩ makĩmenyanĩte? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũgũikara kĩhiko-inĩ? Nĩ ndaikarire mĩaka ta 9 ũguo. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Mĩaka-inĩ ĩyo 9 Ngai nĩ egũkũrathimĩra na ciana? Nĩ ndagĩire na ciana 2. Ehe. 3. Ehe. Ndagĩire na ciana 3. Nake nako kamwe rĩ, ngiuma kũu ndĩ nda. Ĩĩ. Koguo mũthuri ũcio akũigĩrĩire ciana 4. Haya, mwahĩtanĩria kĩ? Nĩ kĩ muora waimire kũu nĩkĩ? Twahĩtanirio kĩmũciĩ. Ĩĩ. Niĩ twahĩtania rĩ, niĩ ndacoka mũciĩ rĩ, nĩ mami tondũ nĩ ndamũkorire rĩ, niĩ anjĩrire ũthoni ũcio ndekwenda. Na niĩ ngĩtuĩka wa gũikara kũ? Wa gũikara gwitũ mũciĩ. Rĩu nĩguo hakinyire handũ mami akĩambĩrĩria kũrwara. Arwara rĩ, niĩ na akĩehera akĩpass tũkĩmũthika. Rĩu twamũthika nĩguo twoire ikinya na my sister. Tũkĩendia mũgũnda. Before ya mũkinyĩte kwendia mũgũnda rĩ, mũthuri mwahĩtanagĩria kĩ? Nĩ mamu wanyu atũmire mũtigane na mũthuri kana nĩwe wetuĩrĩire itua? Niĩ nĩ niĩ ndatuire itua na ndatua itua mami akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna ikara ikara mũciĩ tondũ ndĩkĩrĩ na mũciĩ. Karĩ maũndũ marĩkũ macio wageraga kĩhiko-inĩ matũmire uge cigana nĩ cigana? No mathĩna ma mũciĩ tondũ maũndũ mũciĩ kwĩraga mũciĩ nĩ mũritũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ akũhũraga? Mũno kwanja. Good, mathĩna mau ta tondũ kwĩna atumia marakwĩrorera rĩ, ta mere nĩ maũndũ marĩkũ wageragĩra nĩgetha ũ decide, tondũ kwĩna mũndũ ũragera maũndũ marĩa wageragĩra. Rĩu no mathĩna mau ma twahĩtania akahũra, rĩu nĩmo matũmire niĩ njehere. Ta rĩu hĩndĩ akũhũrĩte? Ũngĩririkana akũhũrĩte nĩ tondũ wa kĩ? Aca, niĩ ndingĩririkana, nĩ ndariganĩirwo. Ĩĩ. Rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ wacoka kwanyu mũciĩ, wacoka mũciĩ gũgũthiĩ atĩa? Na maitũ nĩ akua, mũkiuga mwendie mũgũnda. Tũkĩendia. Mũtiarĩ na brothers? Aca, tũtiarĩ. Ehe. Mwĩna sister yaku mũkĩrana atĩa? Nĩguo twaugire twendie mũgũnda. Twawendia rĩ, tũkĩgayana na mbeca na my sister. Mũndũ agĩthiĩ akĩ, rĩu niĩ ngĩũka ngĩgũra gũkũ. Mũkũgayana, wagayanie mbeca cigana? Niĩ ndarĩ na ciringi 400,000. Waheirwo 400,000? Ehe. Ũgĩũka gũkũ? Nĩguo ndethire mũgũnda. Ehe. Ngĩona gũkũ, ngĩgũra na ngĩaka nyũmba ĩno. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ 2016, 2016. 2016. Haya, 2016 nĩ mĩaka igana kuma rĩu, nĩ mĩaka 8 kuma rĩu haha. Rĩu rĩ, ũgĩũka ũkĩgũra haha. Rĩu mũgũnda ũyũ nĩ waku? Ĩĩ, rĩu ũyũ nĩ wakwa. Ehe. Wagũra haha rĩ, ũgũcoka rĩu, rĩu nĩguo wokire ũgĩaka? Nĩguo ndokire ngĩaka. Ehe. Rĩu rĩ, waka rĩ, ũkĩambia gũikara na ũkĩambia kũrĩma na ũkĩambia maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo? Wĩra waku ũrĩa ũrutaga nĩ ũrĩkũ? Niĩ thiaga cibarũa harĩa ndona. Ehe. Ũyũ mũgũnda ũigana atĩa? Mũgũnda ũyũ nĩ mĩtĩ ĩrĩ. Mĩtĩ ĩrĩ nĩ igana Saimo? Mĩtĩ ĩrĩ nĩ? Niĩ ndingĩmenya kĩu. Mĩtĩ ĩrĩ nĩ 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 0.08. Okay, koguo ĩyo nĩ tarĩ nĩ ta nĩ ta nĩ 50 by 100 igĩrĩ. Nĩ 50 by 100 igĩrĩ. Koguo nĩ ta gĩkuota. Nĩ kuota. Nĩ kuota. Rĩu rĩ we rĩu thaa ici nĩ kũrĩmia ũrĩmagia. Ehe. Ũrutaga mawĩra kũ na kũ? Rĩu ta rĩu kũrarĩ na wĩra wa kũrĩmĩra rĩ, nĩkuo wĩra ũcio nĩguo ndĩrarutaga. Ĩĩ. Rĩu gwacokire nyũmba yaku yacokire ĩkĩona thĩna ũrĩkũ? Rĩu nĩ atĩa nĩkĩ yagũire nĩkĩ ko ũtakĩte wega? Nyũmba ĩno yekire ũguo niĩ ndoka ndamĩaka rĩ. Mũgũnda wagũrire mbeca cigana? Mũgũnda warĩ wa kĩndũ ngiri magana merĩ ma ta thate ũguo. Magana merĩ ma thate? Ehe. Arabu ici ingĩ ũgĩkiuga wake? Ici ingĩ ngĩaka nacio. Ehe. Nyũmba rĩ, ĩno nyũmba ĩno rĩ, waka rĩ, yacokire ĩkĩnyitwo thĩna nĩkĩ? Wakĩte na kĩ na kĩ ĩno tũtarĩrie? Nyũmba ĩno njakĩte na maturubarĩ, no harĩa ũguo mũthingi-inĩ rĩ, ngekĩra iratathi nĩ ũndũ wa tondũ mũtumia ũrĩa Gũkũ thĩ? Ĩĩ, harĩa mũthingi-inĩ. Rĩu thutha wa ta mĩaka ĩrĩ ũguo rĩ, ngĩambĩrĩria kuona nyũmba nĩ yambĩrĩria gũte raini tondũ mũrango-inĩ rĩ, nĩ warega kwambĩrĩria kũhingĩka. Niĩ ngĩrigwo nĩ ũhoro ũrĩkũ, nĩ ũhoro ũcio. Nĩguo nderire mũtumia ũngĩ, hĩ na niĩ nyũmba yakwa rĩ, kuma ndamĩaka rĩ, nĩ ndona nĩ yambĩrĩria kĩ, kũhana ta ĩragwa thĩ tondũ ndageria kũhinga mũrango nĩ ũrare, nĩ ũrarema. Akĩnjĩra gũkũ rĩ, korwo nĩ wanjũrĩtie rĩ, nĩ ingĩakwĩrĩte tondũ tĩri ũcio wakĩte rĩ, ũigĩrĩire maturubarĩ rĩ, tĩri ũcio waheha rĩ, nyũmba nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ ĩgũaga na thĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũhoti ũngĩ, rĩu niĩ ngweterera kĩ, o ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Niĩ nyũmba ndaikara rĩ, ngonaga no ĩrandipu, no ĩrandipu. Ndagĩka Kũndipu nĩ gũthiĩ thĩ? Gũthiĩ thĩ. Oh, nĩkuo gwĩtagwo no ĩrandipu, no ĩrandipu. Ĩĩ. Ehe. Rĩu thutha wa gũikaranga rĩ, nyũmba ĩno yakwa yarĩ ya rumu ithatũ. Harĩa ũguo harĩ na rumu ĩngĩ. Harĩa ũguo. Ĩĩ. Ehe. Ĩkĩamba ĩkĩgwa rũthingo rwa rumu ya mwena ũrĩa. Yagwa rĩ, nĩguo ndonire hĩ haha hatirĩ na itherũ. Nĩguo ndathire kũrĩa rũriĩ ngĩtua mĩtĩ. Ngĩcorithio nĩ mũtumia akĩnjĩra ndĩmĩke atĩa, ndĩmĩtire na mĩtĩ nĩgetha ndĩgeke atĩa, ndĩkagwe. Niĩ nĩguo ndathire ngĩtua mĩtĩ ngĩka atĩa, rĩu thutha wa rumu ĩrĩa kũgwa, nĩguo ndathire ngĩtua mĩtĩ ngĩetha bundi. Agĩka atĩa, akĩhũrĩra nyũmba rĩu kũrĩa rubu igũrũ, akĩhũrĩra mĩtĩ tũkĩmĩenjera irima. Ona ndenjera irima ona mbura yaura, maturubarĩ marĩa ma nathĩ manyua maĩ, ũritũ ũrĩa wĩna igũrũ ũgeka atĩa, ũgatũma maturubarĩ mau kĩrĩa maya mena igũrũ, yani magunya marĩa mena igũrũ tondũ nĩ momũ mena ũritũ, mageka atĩa, nyũmba ĩgakoboka. Ũguo nĩguo yambĩrĩirie rĩu nginya ndagĩka ĩno. Rĩu gũcoka gwathire atĩa rĩu nĩgetha ĩmomoke biũ? Rĩu niĩ thutha wa gũikaranga rĩ, o mbura yaura ũkona rũu rũthingo nĩ rwagwa, o mbura yaura rũthingo rũu rũngĩ naruo rũkagwa kũringana na ũrĩa na ũrĩa rĩu hena kĩgapu. Ta rĩu ithuĩ ndĩrona harĩa ũguo hatirĩ kĩndũ, haha ũguo hararĩ na kĩmera kĩu kĩngĩ haha harĩ na rũthingo. Rĩrĩa tondũ rĩu kũrĩa gũtirĩ kĩndũ rĩ, ũhehu wokaga atĩa? Wokaga wingĩrĩte. Waingĩra wagunya kĩrĩa maturubarĩ maya me haha thĩ, nyũmba ĩgeka atĩa? Ĩkambĩrĩria kũmomoka. Niĩ ũguo nĩguo rũgano rũrĩ. Rĩu ũguo nĩguo rũgano ndĩ. Rĩu na kũrĩa thutha kwamomokire rĩ, tondũ ndĩrona nĩ kũmomokete kũrĩa thutha kwamomokire rĩ? Kũrĩa thutha rĩ, no mbura oro ĩno kĩambĩrĩria, nĩguo rũthingo rũu rwagũire. Twaikaranga ningĩ rũrũ rwa gatagatĩ naruo rũramomoka. Oro rĩu mbura ĩgĩũka kũhana ta ĩrakia tondũ ĩrauraga nene biũ gũkũ gũkaraha maĩ. Gũkũ nĩ kũrarahaga maĩ gũkũ? Biũ gũkũ tũrathiaga iria-inĩ. Maĩ mararĩ maingĩ maratũkinyaga gũkũ. Ũraikaraga iria-inĩ? Rĩu rĩ, rĩu niĩ maingĩka atĩa na ndĩna ciana na ndirĩ ũhoti wa gũthiĩ gũkombora nyũmba. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ kwenda kũrarĩ maĩ we ũrakinyangaga igũrũ, ũrageraga igũrũ rĩa maĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai? Tũraikaraga oro ũguo maĩ-inĩ. Gũkũ kũrahana Galilaya, kũrĩa Jesu ageraga igũrũ rĩa maĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. And you can see, ũguo ũraria ũhoro wa ma gũkũ kwĩna ma. Rĩu rĩ, nyũmba yaku ĩramomoka. Yamomoka rĩ, mũikaraga na ciana cigana gũkũ? Gũkũ rĩu ndagĩka ĩno rĩ, tiga rĩu nĩ ũcio ũrambire gũthiĩ rĩ, tũrakomaga tũrĩ ana tondũ mwanake ũrĩa mwene nyũmba ĩno rĩ, Niĩ ndamwĩrire tondũ he handũ arutaga wĩra. Oka rĩrĩa akorire akorire kĩrĩa mbura nĩ yurire mũno niĩ ngĩmwĩra ndambire nyũmba yamomoka ndekire atĩa ndathamirie indo ciakwa ngĩka atĩa ngĩiga kũu. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ kahora. Nyũmba ĩno yaku hĩndĩ ĩrĩa ĩramomokire rĩ, ũkĩona nĩ ĩkũgwa, wona nĩ ĩkũgwa rĩ, ũkĩona hena kanyũmba mwanake waku akĩte harĩa. Nĩguo. Tayari ĩkĩmomoka rĩ, Eh. ithuĩ twarĩ nyũmba ĩrĩkũ? O ĩno. Twarĩ oro ĩno. Ĩĩ. Rĩrĩa rumu ĩrĩa rũthingo rũrĩa rwĩ mũico rwamomokire tũgĩũkĩra tũgĩkora nyũmba ĩ waci rĩ, niĩ nĩguo ndoire ikinya rĩa gwĩka atĩa, rĩa kweheria indo tondũ ndonire rĩu haha rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Okay. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu nĩguo mwacokire mũgĩthama mũgĩthiĩ kanyũmba karĩa. Njũrie atĩrĩrĩ, we ko ndũngĩhota kwĩyakĩra nyũmba? Niĩ kũringana na ũhoti wakwa rĩ, niĩ tondũ ndutaga kĩbarũa harĩa ndakĩona rĩ, niĩ nĩ ndaremirwo, ĩĩ tondũ ndarĩmia ciringi 300 tũgoka tũgacirĩa, na rĩngĩ gĩkaga kĩbarũa. He hĩndĩ mwagaga nginya irio cia kũrĩa? Gũkũ nĩ kwagaga tondũ ta rĩu kũmĩte mũno nĩ kũru mũno, tondũ gũtirĩ wĩra, tũbebe tũrĩa mũndũ arĩ natuo nĩ arĩire tũgĩthira rĩu tũikarĩte ũguo. Mwaga irio cia kũrĩa mwĩkaga atĩa? Rĩu gũkũ tũikaraga ũguo tondũ ta rĩu rĩngĩ waigua kĩbarũa nĩguo hĩndĩ ĩyo ũgũthiĩ. Ĩĩ. No rĩrĩa ũtarĩ mwakĩrarĩra? Nĩ tũraragĩra tondũ rĩu nĩwona rĩu gũtirĩ wĩra, mũtirĩ na irio, kaingĩ ona mũndũ nĩ araragĩra. Okay. Rĩu twana tũrĩa nĩ ũkai, ũkai mũtũgeithie, ũkai mũtũgeithie, ũkai mũtũgeithie. Eh, Ngai nĩ akũra rĩu ũka ũtũgeithie twĩre rĩtwa rĩaku haha. Ah, Ũkorwo haha, ikara haha, ikara haha Simon nyita kana kau kangĩ. One ũguo. Rĩu wĩtagwo atĩa? Oweni Mũirũrĩ. Oweni Mũirũrĩ. Oweni Mũirũrĩ ũthomaga kĩrathi gĩa kaigana? Gatandatũ. Six. Okay. Ũthomagĩra thukuru ũrĩkũ? Marewa. Marewa. Okay. Rĩu rĩ, we nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgera Oweni? Nĩ nyũmba yambire ĩkĩgwa. Mm. Ĩĩ, rĩu kũrĩa twathamĩire gũkũ rĩ, mm. onakuo no kũingĩraga maĩ. Mm. Rĩu tũkinyaga o ndoro. Mũikaraga igũrũ rĩa maĩ? Anga ndoro, tũingĩraga o kũu maĩ-inĩ. Eh. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mũkoragwo mangĩ mũkĩgera hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte kũndũ gũkũ? Rĩu maita maingĩ mamu nĩ agaga cibarũa. Aga cibarũa mũgwĩka atĩa Oweni? Rĩu rĩ, rĩu tũikaraga o ũguo, ona twararĩra rĩ, Ngai nĩ agoka mũthenya ũngĩ. Ĩĩ rĩu rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko rĩ, nĩ tũcokaga tũkona kĩrĩa tũkuona. Koguo rĩmwe ona mwakĩrarĩra Ngai no okaga na agagĩka maũndũ. Rĩu ta ira, mamu arathire arakoba kĩrĩa, 50, tondũ gũtirarĩ kĩrĩa ona kĩndũ. Rĩu tũro nĩguo tũrathĩire mũtu. Na tũrathiĩ tũratua nyeni na tũraruga ira. Nĩguo ũmũthĩ nĩguo rĩu tũkwendaga kũruga gĩtheri. Tondũ tũtikiuma na kĩndũ kĩngĩ. Na gĩtheri no kĩega. Ĩĩ. Magwĩtaga atĩa? Elija. Saredia. Atĩ? Saredia Wairimũ. Saredia Wairimũ. Saredia Wairimũ ũthomaga kĩrathi kĩrĩkũ? Ya gatatũ. Ũthomagĩra thukuru ũrĩkũ? Kayuyu. We ũthomaga o Kayuyu? Aca Marewa. Ũyũ athomaga Marewa na ũyũ Kayuyu nĩkĩ? Maitũ. Ndekire ũguo niĩ ngĩũka haha rĩ, ndarĩ mũrĩmo ũrĩa wa Gathanga-inĩ nĩkuo ndakomborete. Nĩwona aya mathiaga Marewa mena acio angĩ. Rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ ũyũ atua kũingĩra natharĩ rĩ, niĩ ndamũtwarire Kayuyu tondũ akĩrĩ o kana kanini. Nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ nawe? Kayuyu reke njuge ĩ hakuhĩ mm. nĩ Kayuyu mm. Tondũ ona rĩu Saimo rĩu ũyũ ũyũ mabatiĩ gũtwarana na mwarĩ wa nyina magĩthiĩ thukuru no ũyũ ũrarega kũmũthamia mũrehe Kayuyu nĩkĩ? Harĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njage kũmũthamia nĩ ndarĩ na thirĩ Marewa nĩwona ngĩona ndingĩheo transfer ngiuga marĩkĩrie oro kũu. Nĩ ngia ya free ĩno. Na rĩmba mũndũ nĩekaga mathabu. Eh, ũkona atĩrĩrĩ, akona gũ transfer mwana kuma kũrĩa mũrehe kũrĩa rĩ, arabatara mbeca. Na tondũ ndirĩ na mbeca rĩ, eh, wacha asukume, asukume. Rĩu koguo ũyũ akabindwo athiĩ distance nene, tondũ nyina ndangĩhota kũmũcenjia thukuru amũrehe thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Nako gaka tondũ Sarĩndia nake Ngai nĩagĩũkire ihinda o rĩrĩa rĩho rĩ, eh, Sarĩndia nake rĩ, eh, agagĩthiĩ haha hakuhĩ tondũ we nĩ egũthiĩ kũu ta mũciari mwerũ koguo ndegũkorwo ena thirĩ kũndũ kũu ũguo. Sarĩndia waiga wĩ kĩrathi gĩa gatatũ? 3. We wendaga gwatuĩka kĩ we nĩ ũrĩ matanya maku atĩ mũthenya ũmwe nĩ hoyaga Ngai atĩ ona tarakinya hau mũngĩona andũ a wendi mwega rĩ, mũngĩmwĩra mamũteithie atĩa? Niĩ nyendaga Kaũndũ oro wendaga gũtuĩka pilot. Pilot nĩ gwĩka atĩa? Gũtwarithia ndege. Ndege. No ũtwarithie ndege? Ũngĩthomera. Mathomo mũratwarana atĩa namo? No tũratwarana wega. Mũrang'eng'ana biũ? Okay. Ũkaga namba cigana kana ũnyitaga marks cigana? Nĩ koragwo namba ĩmwe ikũrũkaga nginya namba 5 ndihĩtũkaga hau. Ũũ nĩ ũkaga namba ĩmwe? Ĩĩ. Niĩ ndimenyaga ũhoro wa Ngai kũrĩa kwĩna thĩna nĩcio ciana itongoragia Ngai niĩ ndiũĩ ũhoro wa Ngai tondũ nĩ kũririkana we rĩrĩ ngũririkanie kũndũ kũrĩa andũ arĩa twĩrĩga gwakĩra na harĩa Makenji rĩ ciana icio ciothe nĩcio itongoragia Namba ĩmwe. Namba ĩmwe. Na ithiaga gwĩka kĩgeranio peke yake. Na ithiaga gwĩka kĩgerio peke yake tondũ ta rĩu thaa ici mũndũ ta we hwaĩ-inĩ nĩ wĩkaga studies? Ĩĩ tondũ akĩrĩ na ibuku rĩa social. Rĩu nĩgetha ũtuĩke namba ĩmwe wĩkagĩra study kũ? Nĩ njũkaga gũkũ mũciĩ ngaikara ngĩthoma ngĩthiĩ toro. Ĩĩ. Mũhũthagĩra tawa ũrĩkũ? Rĩu ithuĩ tũhũthagĩra toci tondũ kĩrĩa mbeca nĩ ciagĩa atĩ tũngĩgũra nginya cora. Mũroraga toci? Ndĩ toci ya cora nĩyo kĩrĩa hũthagĩra ngamĩanĩka riũa-inĩ. No nĩ toci no nĩ tawa. Toci ihana ta thiĩ ũmĩrehe ndĩmĩone. Sarĩndia rĩ, ngũrie rĩ, wendaga gũgatuĩka kĩ Sarĩndia? Mwarimũ. Wow, wow, ndirĩ ndona mũndũ ũgwĩtĩkia mũndũ ũrĩa wendaga gũtuĩka mwarimũ no Kahari. By the way, ithuĩ tiguo Kahari? That was the dream of Kahari. Eragwo athomere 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 mwarimũ. Gaka nĩko mũhũthagĩra? Kara haha. Rĩu gaka nĩko ũthomaga nako? Ĩĩ kwĩ kwĩna gatoci kangĩ ga tũu twa thate nĩtuo hũthagĩra. Ndũkamake maitũ, Ngai okire ndwĩyũmĩrĩrie. Ena ga thate. Ĩni ga thate. Rĩu gaka rĩu gaka rĩu ũkũhingũrĩra ũguo nĩgetha ũhote gũthoma. Na by the way no ga tekinoronjĩ kega, nĩwona gaka thaa ici gaka rĩ ta rĩu kaigwo riũa-inĩ to mwaki karagĩa. Ta rĩu thaa ici twakaiga hau ũguo, thaa ici no karoya. Ũwe niĩ ngũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu mũngĩona mũndũ ũkũhota kũmũteithia rĩ, atĩ muge ithuĩ atĩ thĩna ũmwe atĩ mũngĩenda kwehererio gũkũ kwanyu, ũngĩona nĩ thĩna ũrĩkũ mũngĩenda o ũmwe tu, ndũkagwete maũndũ merĩ, ũndũ ũmwe tu. Gwakĩrwo nyũmba. Koguo tũngĩmwakĩra nyũmba nĩ ũrona ta ĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ inyuĩ? Tondũ nĩ yakĩgũire na gũkũ kũngĩgĩa maĩ, ndĩngĩcokio nyũmba ta ĩno. Tondũ ona gwacokio no ĩrĩgũa. Nĩkĩo ũrona nĩ imba makoragwo makĩte cia ihiga tondũ ndĩkagwe. Rĩu gũtirĩ nyũmba ĩngĩgĩikara gũkũ tiga ya ihiga. Ona nyũmba kwĩ ĩngĩ harĩa ĩkoragwo yoetwo na mahiga, arabu kũu igũrũ rĩu nĩ mabati. Koguo ĩyo nĩ njegega ningĩ. Ĩyo tondũ ĩ igũrũ. Gũkũ ũngĩreha nyũmba ta ya mabati no maĩ no marĩingĩra tondũ ũgunyu ũingĩraga na maĩ. Ũyũ karĩ engineer? Ũyũ nĩ engineer. Saredia. Mwalimu Saredia. Mwalimu Saredia rĩ, ngũrie rĩ, ũngĩũrio mũteithio nĩ mũndũ ũngiuga tũmwĩkĩre atĩa? Ta rĩu ta niĩ ũngĩnjĩra ũrĩa ingĩtiga twamwĩkĩra. No nyũmba tu? Kaĩ mũtecekaga? Tondũ kũrĩa tũtihotaga gũkoma. Nĩkĩ? Tondũ aya gĩtanda ũrĩa kĩhana. Makoma mwena ũyũ, mũndũ no nginya arĩkũnja na gũkũ thutha, ekũnje. Kaĩ mũkomaga ũrĩrĩ ũmwe? Nĩwona gũkũ gũtingĩiganĩra itanda igĩrĩ. Nĩkĩo ona kĩrĩa gĩtingĩiganĩra. Rĩu we ũraraga wĩkũnjĩte? Ke mwana eyarie we nyina wa Saredia onawe. Ke mũndũ arie mathĩna make tondũ rĩ, angĩkorwo mũndũ mũgima ta ũyũ ararara ekũnjĩte rĩ, na kũrĩa rungu rwa kĩrĩa rĩ, tondũ because ĩyo nĩyo situation ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wao, na nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mothe meho. Haha twĩna pilot. Saredia we gĩthomo mũratwarana atĩa nakĩo? Tũratwarana nakĩo o wega. Ũkaga namba cigana? Ĩmwe nĩ njũkaga namba Namba? Namba 10. Okay. Na ndara perform ũru na ũkamuonagia study ithe tiguo tuĩke mwarimũ ũkamwĩkithagia study hwaĩ-inĩ ũguo nĩgetha maũndũ make mothe magĩtuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tũngĩaka nyũmba no mũigue mũkenete? Nyũmba na na rĩu nyũmba at least nĩgetha mũkĩhote gwĩka studies cianyu na mũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Okay, thank you. Tondũ ona twa- ona twa- ona twahika gũkũ gũkũ gũtingĩ ona ũngĩhika na kuburi no ĩriumana tondũ ũyũ mũrango nĩ wathũkire wa gũkũ. No ũyũ onaguo ũrarĩ o gũcuha. No nginya ũrĩ woyaga igũrũ no ndwahingĩkaga. Ta rĩu thaa ici rĩrĩa mũhũtĩte mũtarĩ na gĩa kũrĩa rĩ, mwĩkaga atĩa rĩu? Tũikaraga o ũguo tondũ kwagĩte irio gũtakĩrĩ ũndũ tũngĩka tondũ nĩ kwagire mawĩra. Okay. Mũgakoma? Ĩĩ. Ta rĩu rita rĩaku rĩa mũico kũrarĩra nĩ rĩ? Rĩu tũtiĩrĩga kũrarĩra tondũ nĩ hingo ibarũa kĩrathirire. Ĩĩ, waigua very sincere. No he taririkana mũthenya ũmwe mwararĩire nĩ atĩa gwathiĩte? Gwĩ hingo ĩngĩ twararĩire nĩ mamu agĩte wĩra, o kũrĩa athiĩ kũria wĩra akaga. Ĩĩ tondũ hingo ĩyo nginya mbeca gũtiarĩ atĩ mũndũ nĩ egũgwĩtĩra gĩbarũa. Ĩĩ. Ta rĩu we wĩrutanagĩria nĩgetha ũgekĩra mamu wanyu atĩa? Mũthenya ta rĩu ũngĩona mbeca ũngĩkĩra mamu wanyu atĩa? Rĩu niĩ ta hingo ĩngĩ ndĩrathũkũmaga na gũkũ ngarĩithia, nĩ ndĩramũhengeraga mbeca. Ũgathiĩ kũrĩithia? Ĩĩ. Nũ ũrakwandĩkĩte? Nĩ mũthuri ũngĩ wa haha etagwo Njũgũna. Hĩndĩ ĩrĩa ciana irahingĩte? Ĩĩ. Tũrahingĩte Dithemba na wiki ingĩ igĩrĩ tũrahengeretwo nĩ ndĩrarĩithirie. Ĩĩ. Warĩithia ũkũrĩhwo mbeca cigana? O mũthenya ndarĩhagwo 50. Ũgĩthiĩ mĩeri igana? Igo ndathire mĩeri ta ĩrĩ. Koguo warĩ na mbeca? Ĩĩ. Wekire atĩa na mbeca icio? Niĩ icio nĩ ndahengerire mamu. Ngĩcoka gũkũ rĩ, nĩguo rĩu tũhingũre thukuru rĩ, tondũ ndacokire Sunday, Monday kwarĩ thukuru. Rĩu tondũ nĩ ndacokire ngĩũka na 500, ngĩgũra rangi wa iratũ, thogithi, na ndici. No ndũngĩkiuga atĩ ndwakĩrĩire keki, nĩ warĩire. Ah, we niĩ ndiarĩire tondũ mamu anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ tondũ mbeca ici nyoneki rĩ, ndũkarĩe kĩndũ tondũ nĩendaga kũthiĩ kũngũrĩra ũkambĩrwa thogithi. We nawe nĩ wamũkinyĩire ngia biũ. Wamũringire ngia biũ, aikaraga nawe baba, ndwarĩire ona gakeki. Ona hingo ĩno ĩngĩ ndĩrarĩithirie itarakĩrĩire. Nĩ ciothe agakorwo agwetereire. Ĩ tondũ ona no ndĩronaga ũguo. Good, na nona mũciari nĩ abatiĩ gũsapotwo. Ĩ rĩu hingo ĩngĩ rĩ, rĩu ndĩrokire ndĩragũra tari arabu ndĩreka atĩ tondũ ndĩrendaga kwenjwo rĩ, ũrĩa enjanaga na haha rĩ, augire ndangĩenja tondũ nĩ kwauraga. Rĩu rĩ, niĩ ngĩũka ngĩgũra cukari na ngĩrehe. Ĩĩ, na brother yakwa rĩ, ndamũhengerete 100. Kĩmũkombithia? Aca, ndamũhengerete 100 oke atwarĩre mamu, tondũ nĩ kwarĩ kĩroko nĩguo thiĩ ngarĩithie. Rĩu okire, ndamũhengerire amenyire ici rĩu nĩ egũthiĩ gwĩbanga nacio. Agĩthiĩ akĩgũra kĩrĩa ankle socks, na akĩrĩa makondo agĩtigaria 10 nĩcio amonagia haha. Akĩgũra makondo? Kawarakaririo nĩ ũhoro ũcio? Ĩĩ, tondũ ndabangĩte hengere mamu 100, icio mau mangĩ 200 rĩ, hũthĩre kũgũra tari, na nĩ ndendaga kwenjwo. No Sarĩndia ndagĩikaraga wega. Sarĩndia, we maica maku makoragwo me sawa? Ĩni. Sarĩndia wanyu aikaraga atĩa? Kana no kwĩhorerera? Aikaraga o gũkũ. Nĩ ũmũmenyagĩrĩra? Tondũ nĩ mwana. Wakĩona nĩ mwana, ithuĩ tũrĩ andũ ona kũngĩkorwo na irio nini, kĩno kĩa abatiĩ kũrĩa tondũ nĩ mwana. Nĩgetha agĩkome. Ndangĩrarĩra. Angĩrarĩra to akiuge mbu? Ĩĩ. No ararĩa akiuga mbu nĩguo? Ĩĩ, tondũ atinde akiuga atĩ nĩ ahũtire. By the way, Simon reke ngwĩre rĩ, I can relate with what Owen aroiga. Gwitũ mũciĩ nĩ niĩ last born, gwitũ mũciĩ niĩ nĩ niĩ wa mũico. Na ndĩ wa mũico rĩ, niĩ ndikana nĩ twararagĩra mũno. Gwitũ mũciĩ rĩmwe mami nĩ athire agakĩbarũa, toguo nyina wa Sarĩndia na nyina wa Owen ahana. Mami nĩ athire kũrĩmia nĩ agire irio, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ twagire gĩa kũrĩa. Niĩ nĩ ndarĩ na mũnyaka mũnene mũno. Tondũ rĩu rĩ gatheri karĩa gatigĩtie kagaragario hau ũguo nakorwo ndikũrĩte ranji rĩa kĩro mwana nĩ akĩrĩe gaka agĩkome. Rĩu ũkorwo wĩ last born nĩ gũteithagia kaũndũ we keho tondũ ona Sarĩndia rĩu nĩwona rĩu thaa ici Owen nĩ ekũrarĩra mamu wao nĩ ekũrarĩra no Sarĩndia akĩrũme ũguo na ciakĩaga rĩ agagĩikara ũguo. Nĩ ũndũ ũmwe tũkũmũmĩrĩria Owen tũkwĩre atĩrĩrĩ ona ithuĩ maica mau ũragerera nomo twaikaraga na ti kuga Ngai ndatũteithĩtie. Nĩ hengeragwo nĩ mama rũgano ta rũu. Akwĩraga atĩa ta he ũhoro? Anjĩraga mararagĩra magathiĩ kũrĩa nginya macungwa matarĩ makũrũ. Kwa mũtumia ũngĩ marĩ nyũmba. Akwĩra atĩa? Atĩ nginya magĩra nginya gũthiĩ kũhoya mwaki ũrĩa kwarĩ na thĩna mũno. Akwĩra atĩa? Rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu mamu wao athiaga kũndũ kũraihu wĩra akamatigaga kũu magathiĩ nginya Mwea gũkũbia mũcere. No Ngai nĩ acokire agĩũka. Rĩu rĩu niĩ hau hangĩ ndarĩ andarĩria. Ko ũtangĩmũtaragĩria mwana ũmwĩre Ngai nĩ agĩũkire to mũcere magĩthiaga. So no kũmũmĩria no ũrĩa mũciari ũmagĩrĩria ciana Saimo akamwĩra atĩrĩrĩ mathĩna maya tũragerera ũmũthĩ rĩ matigũtũra no kahinda oro kanini tu matuĩke ma gũkorwo magĩthira nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Saimo ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene rĩ, ihoya rĩu ciana ici ciatũhoya rĩ, nĩ tũbatiĩ tũrĩhingie nĩgetha maikare wega, tũmakĩre kamũciĩ. Kanyũmba ka rumu ithatũ nĩ kega we, ũtangĩkorwo nĩ bunjo wĩnayo. Nĩguo. Tondũ ona ĩno ĩrarĩ ya rumu ithatũ. Ĩni. Tondũ kwarĩ na thĩna rĩu ũrĩa nĩ endaga gwakĩrwo. Rĩu endaga kũgimara haha nĩho harĩ na kĩrĩa. We ũrenda kũgimara rĩ? We kwanja ũrenda kũgimara rĩ? Ndakinya 80. Ko ũtangĩthiĩ Dithemba? Wambe weterere? Ndĩ o mũnini. Okay. Ngĩrĩ o 6. Ĩĩ wĩ 6. Na ũngĩgimara nĩ ũgũkĩhũra andũ. Nĩguo? Ĩĩ? Ĩĩ. Ndũngĩmohera? We ndũhakagwo macũrũ? We ndũgathũkie. So thank you Saimo, ngwĩciria rĩu niĩ I believe this is what God has called us to do. Nĩgetha ciana ici rĩ, mangĩikara tũmaica oro twega rĩ, mahote onokorwo ndũkũmekĩra maũndũ manene, o ũguo ũraiga kanyũmba, ona nduĩka kũmakĩra nyũmba ya ihiga, ithuĩ tũtiakaga nyũmba ya ihiga mũnene, moere mahiga, mahiga merĩ matatũ kana atĩa? Gĩkaĩ ũracokia ũng'athĩtie atĩa? Ndauga nĩguo. Oh. Ũmekĩre onokorwo nĩ kothi igĩrĩ, wekĩra kothi igĩrĩ, kothi igĩrĩ rĩ, nyũmba ĩyo ũcoke ũmĩkĩre mabati. Wamĩkĩra mabati rĩ, ũcoke, andũ acio magaikara maica oro mega. Maikara maica mega. Na ũhoro ũcio nĩguo ngwĩciria tũngĩka nĩgetha maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Mũgate ndigĩkũreheire? Ndona. Ĩ? Ndona. Kathiĩ ũke nayo ĩrĩ mũgate wambe monie nĩ ngũreheire mũgate. Ĩni. O mũndũ anyite wake. O mũndũ anyite mũgate wake. One ũguo. One ũguo. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Rĩu ona tigai gũikara haha, thiĩ mwĩbange nayo mĩgate ĩyo. Kamũgwetera mamu wanyu oke. Kĩarĩki. Ĩĩ. Ĩno nĩ njamba. Ũyũ nĩ mũndũ ũrahota kũgitĩra mamu wao wega na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you Saimo, we wona atĩa we ta tũtarĩ tondũ nĩ wona. Kaĩ tũtangĩamba tuone nyũmba tũcoke tũke tũrĩkĩrĩrie. Ĩĩ, nĩgetha kĩrĩa mũndũ. Ĩĩ, we kua mũgate waku kari tuone nyũmba ĩno nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Tũkwara. By the way tũtanathiĩ rĩ, ĩ Train Africa mwĩna project mwĩnayo? Twĩna project njerũ biũ ĩroka tũramĩta Barista Garden. We nawe marĩtĩ barista. Barista Garden. Menye gũkũ Mũrang'a gwitũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo mbarĩ ya hiti. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩkĩo ũrona nĩ twakorirwo tũkĩmĩthondeka mũno. Na nĩ ĩtĩkĩte ihinda rĩnene mũno tondũ kũringana na ũrĩa tũmĩcetete rĩ, nĩ twenda gũkorwo na mwena wa andũ arĩa makũgũra ĩka, nuthu, quarter, ũguo tũthiĩ tũmakategoraicĩte. Nĩkĩo ũrona kinya rĩtwa rĩna rĩega mũno. Kerĩ, tũtikũiriga ũrĩa tũirigaga, tũgũkorwo tũmĩhe, tũkũiriga na electric fence, tũcoke twĩkĩre a permanent gate nĩgetha andũ arĩa othe magũka kũndũ kũu mone kĩrĩa gĩothe matũrĩte merirĩirie. Okay, koguo rĩu we are expecting a new project very soon. And a beautiful one. Na ĩrĩ handũ hakuhĩ mũno tondũ kuma Garissa Road kinya harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ nĩ 1 kilometer. Ona ndĩrakinya nĩ 1 kilometer tũrĩ o Garissa Road. Na twendaga ĩkorwo ĩ surprise. Project ĩyo mũramenya arĩa mũramendia mbeca cigana? Of course, ũkĩambĩrĩria gwĩka maũndũ maya mothe rĩ, nĩ ũkoragwo ũtagetete na ũkaiga pace tondũ already ũhoro wĩgiĩ project Ngũgĩ nĩ ngũthomithagia rĩ, ĩthiaga na cost. Twambege mĩoĩ gũtũrĩhia atĩa twagũra mũgũnda atĩa ũguo. Nĩkĩo tũrauga tũkũheana offer ũrĩa tũheanaga, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ o Matu Shopping Center thutha wayo, tondũ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Matu nĩyo ĩno, tũkũmĩendia 350,000 wagũra kaci, wagũra na installment tũgakwenderia 400,000. Offer ĩyo ndĩkũhota kũlast mũno tondũ nĩ wakĩigua mũgũnda nĩ ũngirĩndĩte bara, ta rĩu matinga me kũu makĩngirĩndi bara, nĩ tũkũmĩkĩra solar, koguo nĩ kũndũ mũndũ aroka gũikara. Nĩ twamekĩrĩra solar electric fence, nĩ twekĩra solar lights all the way, na twamekĩrĩra maĩ, koguo nĩkĩo nĩ tũramenya budget ĩrĩa tũmĩigĩire. Good, so koguo mũndũ nĩ wega take advantage, mũndũ ambie kũmwarĩria, ambie booking. Yes, ambĩrĩrie gũtũbook ũguo ũguo ũguo, na nĩkĩo ũrona kinya andũ a Smart Investment ta rĩu ira kũrĩ andũ mararĩ kũu kwĩyonera, tondũ already kũrĩ andũ mamenyaga, kũrĩ mageraga kamitũ makamenya, a matingĩkorwo makirĩte o ũguo, kana ngumo ĩgakinya makamenya kambuni ĩrĩa ĩroka harĩa nĩkĩ nĩ itũ. Koguo smart investors, mwĩharĩrie, Train Africa mena project njerũ, a very surprise. Tũramĩ launch rĩ? Ah, tũkũmĩ launch next week. Kana next week but one, kana nĩ mũthenya ũrĩkũ mwega nĩ mũgũtwĩra? Tũkũringana nawe tondũ nĩ wamenya maũndũ marĩa me mbere, nĩ wambĩrĩria project ĩno, kwĩ maũndũ mangĩ ũtwĩrĩire, nĩ tũraheana mĩkondoro na kuona mattress, arabu rĩ, nĩ ngwenda kũmamenyithia atĩrĩrĩ, tũrĩ ona plot ingĩ tũrendia, tũtikirĩte o ũguo. Nĩkĩ andũ a Smart Investment nĩ manjĩraga atĩrĩ, nĩ twambĩrĩria kũbook, twambĩrĩirie twĩna 200 ciao cia 250 na 300 cirĩ o kuo. Tũtiĩninagĩra. Ta Koguo thaa ici mwĩna broti, mũndũ angĩenda no mũmwenderie broti? Tũrakĩendio na ira tũrakĩrĩ site visit. Ndũngĩhota kũnina mũgũnda kana weterere Ngũgĩ mũgũnda ũrĩa ũthire completely atĩ nĩrĩo ũrathondeka project ĩngĩ. Yes. Thank you. Namba ya CEO wa Train Africa nĩ 0713 64 22 21. Wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe nake nĩgetha agũikie mbere ũgĩre kĩea gĩaku na aya makorwo mena title. Koguo na nĩ twenda reke ici njuge, angĩkorwo nĩ wambĩrĩirie process, Train Africa matienda gũikara na title yaku, ũka wĩyoere title yaku tafadhali. Na angĩkorwo ndũrĩkĩtie wĩna thirĩ, rĩkia thirĩ nĩgetha woe title yaku ũikare wĩnayo, nĩgetha kambuni ĩgĩtige gũkorwo na backlog nene. Title nyingĩ cia obici ti njega, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ twaka map na kaũndũ kangĩ Ngũgĩ, atĩ nĩ tũrĩtwaragĩra andũ title kũrĩa marĩ. Thank you. Owen, nyũmba yanyu ĩikaraga atĩa rĩu? Twĩna Owen gũkũ, nĩwe ũratũtarĩria rĩu, nĩwe Na mũthuri. mũkaramani. Nyũmba yanyu ĩikaraga atĩa haha ũguo? Haha rĩ, ũrĩa yaikaraga, nĩ yaikaranga ũguo o yakwa yaikaranga, nĩ yahanire ta ĩraikara o ta ĩno. O ũguo. Hana. Kuogoma. Ĩtagwo sado. Uga nĩ aikarire sado. Yaikarire sado. Rĩu rĩ, rĩu nĩguo yacokire, rĩu brother yakwa akomete harĩa ũtukũ, arĩ ũtukũ, rĩu ĩgĩcoka ĩkĩgũa. Ĩĩ, no arĩ haraihu, rĩu nĩguo yagũire. Rĩu tondũ haha harĩ na indo rĩ, rĩu nĩguo rĩu twacumbũragia na mahiga. Rĩu tondũ nĩ kwarĩ rĩu nĩ gũkĩa gwakĩaga, nĩguo rĩu twacumbũragia na mahiga. Tũikarangĩte rĩ, rũrĩa rũngĩ naruo rũkĩgũa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu tũkĩbidi atĩrĩrĩ, tuoe indo gũkũ tũikare kũrĩa, tondũ ĩno yahota rĩu kũgwĩra mũndũ arĩ o toro. Ĩĩ, ona rũrĩa rĩu hingo ĩngĩ rĩu rũragwa, rĩu rũrũ nĩruo rũrarigiria. Na tũingĩre gũkũ, kahari tũingĩre gũkũ nĩgetha ingĩra nyina nyina kukuja toto nĩgetha nĩ ũguo, gũkũ nĩkuo kwao. Rĩu gũkũ nĩkuo ĩno nĩyo nyũmba yaku nyina? Arabu rĩ, matubarĩ Ngũgĩ ũrĩa makoragwo mathondeketwo rĩ, nĩ tĩri ũgatukanio na thimiti ũgacoka ũgacinwo, koguo ũngĩaga gũtukanio wega rĩ, ĩkuma ũũ, na nĩ red soil. Okay, rĩu rĩ, nyũmba yaku nĩwe ĩno ĩgwĩte nĩ yarĩ ya rumu ithatũ, ũwe ni Kuja. Mwena ũrĩa kwarĩ na kĩrĩa harĩ kĩ? Kĩrĩa, table room. Ĩno yarĩ table room. Ĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩkĩ kwarĩ? Kũrĩa rĩu kwarĩ kĩrĩa, bedroom room. Okay. Ĩno tũtiagĩikaraga. Rĩu nyũmba ĩno yanyu nĩ ĩgwĩte. Simon, you can see, mutumia ũyũ nĩ mutumia ũrakĩbatara gũteithio. Na ĩtigĩtio kũgwa tondũ nĩ ũrona harĩa nĩ hatũkirwo. Ĩnyitĩrĩirwo no mahiga maya. Ndirica ĩyo. Nĩyo rĩu nĩ ngĩgwĩte. Na kũrĩa mũkomaga andũ aigana? Rĩu thaa ici rĩu tũrakoma tũrĩ andũ atatũ. No tene mũrakoma mũrĩ ana. Andũ ana mũrakoma gĩtanda kĩmwe? Aca. Erĩ marakoma rĩu rĩu ithuĩ tiguo ndĩrakwĩra tũrekũnjaga na gũkũ thutha. Mwakoma o gĩtanda-inĩ kĩu? Tondũ harĩa gĩkinyĩte haha hangĩ tondũ hena space. Tũkaiga ngondoro. Ĩĩ na rĩmwe nĩ tũrakoma hau thĩ. Okay. Rĩu nyũmba ĩno nĩyo yanyu na nĩ yagũire. Okay. Thank you. Ngwĩciria nĩ mũrathikĩrĩria Owen aratwĩra nĩ atĩ ĩno nĩ nyũmba yao. Na by the way, nĩ wega kwĩra nyina wa Owen nĩ ageretie mũno. Tondũ nyũmba ĩno rĩ, nyũmba ĩno nĩ njega, ndingĩrwo atĩ nĩ nyũmba njũru. Tiga rĩu nĩ harĩa rĩu structure yayo kũringana na ũrĩa kĩbangĩtwo, you know, the structure is not ndĩagĩbangĩtwo kũringana na harĩa hahana. Number 2 ũguo tũraiga gũkũ nĩ kwa maĩ. So you can imagine atĩ rĩu ũguo nĩguo nyina Owen maikaraga na ciana ciake. Na ũndũ ũmwe nĩ njĩtĩkĩtie nĩ atĩ Ngai nĩ Ngai. Na o toguo nyina Owen ona gwitũ kwahanaga ũũ. Niĩ nĩ ndĩracenjirie mũthenya ũngĩ ũguo na Simon ona gwitũ noguo tũrekire ũguo. Ona ũguo ũyũ Na we Owen no ũkorwo we no ũgakĩra mamu wa nyũmba ihiga. Wetĩkia Ngai na ũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na ũthiĩ na mbere na gũthoma kana atĩa? Nasikia Sandra? Ĩni tũthiĩ kwĩrutanĩria ndũkanemene wĩgĩe na hinya wĩrutanĩrie Ngai nĩ atutaga mũndũ na ageka. Ona ndĩ nĩ ndarutaga wĩra wa kũrĩithia. Rĩu ndĩrona ũũ arĩ nĩguo ndakoragwo. Niĩ ona nĩ ndagĩtũraga niĩ mĩaka yakwa ndakĩrĩ kũrĩithia. Kwandĩkwo wandĩkĩtwo kũrĩithia. Niĩ ndũrĩte ndĩithĩtie matukũ makwa mothe. So we wĩ sawa kana atĩa? No kwĩhoya nĩ ũhoyaga Ngai? Wĩ mũhonoku? Ũyũ nĩ mũhonoku. Ĩni. So nĩ ũthiaga kanitha nyina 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 Owen? Tũthiaga kanitha PCA. Na aya marabatithirio rĩu ica ikuhĩ. Tũthiaga na gũkũ PCA. Okay, thank you. Ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩu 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 ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩiganĩre. Niĩ ngwenda ngũmũrĩtie oro ũndũ ũmwe tu angĩtĩkĩra tũmwĩkĩre Saimo. Na nĩ njũĩ Nairobi itũ we know we are good followers na twĩna andũ aingĩ mũno nĩ kũmwakĩra mũciĩ ũyũ nĩgetha at least at least at least mũciĩ ũyũ ũkorwo wĩ mwega. Na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka niĩ nawe Saimo rĩ, nĩgetha twambĩrĩrie rĩ, tũite mahiga na tũite mũthanga na kagoto. Na nĩ njũĩ aya nao nĩ megũtũhe mbaũ, matũhe mabati, matũhe indo iria ingĩ ciothe nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio. Ithe tiguo? Gũkũ ngari no ingĩre nyina Owen kana twambe tweterere? Gũkũ rĩu no mwambire mweterere kwambe kũniare. Nĩ ndĩraigua mbura no ĩrathiĩ na mbere. Rĩu ona mbura ĩrĩa rĩu yurĩte ngari ĩngĩingĩra gũkũ no gũcoerera. Gũcoerera nĩ kũrikĩra. Gũcoerera nĩ gwĩka atĩa? Kũrikĩra. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ material no gũcoci na ũhoro wĩgiĩ material rĩ, wĩ mũira nyũmba ya Mwangi kũrĩ handũ ĩkinyĩte, material gũcoci nĩ kũndũ kĩa mbere. Ũngĩhota gũthiĩ ũmenye atĩ kũrĩ mũndũ wa kũhe thimiti warĩha rĩ, mũthenya ũrĩa gũkaniara tu no kwambĩrĩria tũkambĩrĩria. Tondũ menye nĩ atĩrĩ mbura ĩno ndĩthiĩ thutha wa wiki Ona kware mahiga by the way matironeka. Rĩu ũrĩa wĩka nĩ atĩrĩrĩ, mbura rĩ, mbura ndĩgũikara mũno, no thutha wa wiki ingĩ igĩrĩ nĩ ĩgũkorwo yathira, nĩgetha gũkorwo kuoma, nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Mwĩroreri, ĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũrũgama hamwe na ithuĩ, angĩkorwo no wende gũtũhe tũhei tũhei mbaũ, tũhei thimiti, tũhei mbeca cia rĩba, mũtũhe indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio, na mũtumia ũyũ nĩ tũkũmwakĩra nyũmba. Na nĩkĩo hingo ciothe tuigaga tũikare tũkĩaranagĩria, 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 tũkĩaranagĩria. Korwo Ngai nĩ akũhutia, you can imagine atĩ ciana ici ĩno nĩyo nyũmba yao. Kanyũmba karĩa maraikara nĩ ka mwanake wao, amahete agathiĩ gũikara taũni, na Aciaga kũhoya na gũkũ iraro. So nĩ ndĩrarũga mbere ya ndarama atĩ mwanake wao rĩu ndarĩ na gwa gũkoma tondũ nĩ atigĩire nyũmba yao mamu wao na agatigĩra ka brother gake na sister gake nĩgetha mahote gũikara. Koguo tũngĩtĩkĩra kũrũgama na family ĩno nĩ ũndũ mwega mũno nĩgetha family ĩno Ngai atuĩke wa kũmeka wega. Ndĩmũrie atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwega tũngĩka tiga oro ũyũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwega tũngĩka tiga oro ũyũ Saimo? Atĩ ciana ici rĩ cigĩe na handũ cirĩũkaga nĩgetha makahota gwĩka studies ciao, makahota gũthoma nĩgetha Owen kĩroto gĩake gĩkinyanĩre nake Sandra kĩroto gĩake gĩkinyanĩre. No ũĩ mũthenya ũmwe kana ũyũ nĩwe MP wa Kĩharũ, nĩwe governor. You never know kana nĩwe pilot ũcio aroiga. Njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. Na andũ aya andũ moĩ nĩ wĩra mwega. Koguo nĩ ngwenda gũkũ request ũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ, tũhei mabati, tũhei thimiti, tũhei ona mahiga mamwe, tũhei kĩrĩa gĩothe mũgũtũhe na nĩ tũgũ Tũgũkena nĩgetha tũrũgame na family ĩno, tũrũgame na ciana ici, na nĩgetha ciana ici ituĩke cia gũkorwo cikĩagĩra. Namba citũ cia thimũ cikoragwo cirĩ o hau, 0794308645, 0794308645. Aranĩriai naye, njarĩrie, ũnjĩre ũkũhe kĩ, ndĩhĩra mabati, ndĩhĩra thimiti, ndĩhĩra rĩmba, ũndĩhĩre kĩ ũguo nĩgetha nyũmba ĩno tũmĩambĩrĩrie very soon. Nĩ njũĩ ngari nĩ ikũhota kũingĩra gũkũ thutha wa thikũ 1 kana thikũ 2 rĩ, nyũmba ĩno yoywo igũrũ. Ta kwĩriha nyina weni, kĩoro kĩanyu ndĩrona ta mwĩna kĩoro, kĩoro kĩanyu gĩkũ? Niĩ kĩoro kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndirĩ. Reke theke, ngũgĩka atĩa irũ njira ya wendi ndĩrangeria iga atĩrĩrĩ, kwa kahinda gaka kĩoro ndirĩ. Kĩoro gĩathire kũ? Kũgwa kĩathire. Nyina ya weni, gwathire atĩa? Niĩ kĩoro ndenja rĩ, niĩ ndenjete kĩoro kĩnene mũno, fiti ta 8 ũguo, na nĩ bundi ndetire. Rĩu rĩrĩa mbura yaurire rĩ, mbura ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kĩoro gĩkĩmomoka. Gĩkĩihũra maĩ, rĩu kĩaihũra maĩ ũkonaga rĩu ona gĩko nĩ kĩrambata gũkũ igũrũ, ngiuga ndikwamba kwenja kĩoro na mbura. Okay. Imwe ndicingeraga tondũ rĩu gwĩka atĩa rĩu na ndĩnjũkira nĩ ngũgũteithia rĩu rĩ, atĩ wendi kĩoro kĩanyu nĩ kĩorire? Gĩa mbere nĩkĩo onakĩo no kĩaingĩraga maĩ. Rĩu onakĩo nĩ kĩambire gĩkĩgwa, kĩngĩ gĩkĩenjwo. Ĩĩ, nakĩo gĩako onakĩo no gĩagũire. Ngwĩciria nĩ tũranindi rĩrĩ, Saimo, especially tũgĩũka gwaka gwaka ta kũndũ gũkũ rĩ, nĩ kũrabatara expertise ya engineer. Nĩ ũndũ wa tĩri. Nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa twĩnaguo haha. Koguo haha nĩ wĩra mũnene tondũ rĩu nyũmba ta ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩgĩakwo. Steve toka. Ũyũ nĩ tĩri wa cotton. Steve nĩ nĩ engineer nĩgetha nake atũtarĩrie oro kaũndũ oro kamwe. Steve ũyũ tũreta haha ũguo nĩ director wa Train Africa, marutaga wĩra na Simon. Tũraiga atĩrĩrĩ, kuhĩrĩria, karibu sana. Ũyũ nĩ andũ aingĩ Engineer wa mĩako. Ũyũ nĩ engineer wa mĩako, thengia gũkorwo akĩendia mĩgũnda nĩ akaga nyũmba. Nyũmba ĩno nĩ ona haha nĩ hararaha maĩ, koguo do you think atĩ nyũmba ĩno nĩgetha yakwo to nginya yenjerwo nĩgetha ndĩgagĩke atĩ? Kĩrĩa tũgĩka no foundation ĩngĩenjerwo ndiku kidogo, coka tuĩke blending ndungu. Blending nĩ ndũĩ? Mũtaro wenjwo harĩa thĩ rĩ, thimiti yambaga gũitwo na kagoto, rĩu gaitwo ge gatungu, gaitagwo ka inji 2, rĩu no tũtue ka inji 3 karaihu. Rĩu ũndũ gagũkorwo ona higa rĩrĩa rĩeka atĩrĩ gatingĩthitoke na ũtungu ũcio. Na nĩgetha maĩ matika, tondũ maha maĩ meho ũguo nĩ kuonania atĩ ona nja nĩ ĩrabatara kũrĩizwo igũrũ. Mũno nyũmba. Nyũmba nĩyo tũngĩrĩizi, tũcoke rĩu yarĩka rĩ, harĩa gũthiũrũrũka nja-inĩ ũguo rĩ, no wethe tĩri kana ithuĩ wite harĩa rwembe-inĩ. Maĩ ona moka rĩ, matiraka magerete nyũmba-inĩ, maragera mathiũrũrũkĩirie kanda ya nyũmba, tondũ nyũmba ũrĩa ndaigua kijana agĩtarĩria kamamu wao rĩ, kaingĩ nĩ maĩ moka makora nyũmba kona gatĩri getagwo atĩa gũkũ? Ga cotton. Getagwo gabaranda. Na rĩu nyũmba cia mahiga tũrĩa tũbaranda. Rĩu no gũkũ tondũ rĩu tũtirĩ na maũndũ mau rĩ, harĩ tũgatĩri kana gabaranda, rĩu ona nĩ tũturaga gabaranda kau kangĩturwo no maĩ matigũka maringe nyũmba nĩguo mathiĩ kũrĩa marathiĩ. Rĩu marĩgera hanene na nyũmba, rĩu korwo maĩ matihutanagia na nyũmba mũno. Acoke nake mamu wao rĩ na erutĩre kana ithuĩ tuge twamũrutĩra wĩra ũcio, tweherie maĩ nyũmba-inĩ biũ, ona tũteme mũtaro ũkomete na gũkũ kana mwena ũyũ, rĩu maĩ magoka mehereire nyũmba kũrĩa magwĩthiĩ, nyũmba ĩgatigwo ĩtarĩ maĩ-inĩ. Tondũ rĩu ũguo aratarĩria nyũmba ũgũra mwena ũyũ yambirie kũgwa rĩ, nĩ ũrona mwena ũyũ wĩ igũrũ, rĩu maĩ moka maroka nyũmba-inĩ, nyũmba ĩkanyua maĩ ĩkahana- Yanyua rĩ, ugire ĩgeka atĩa? Ĩkambĩrĩria gũcoerera. Ĩgacoerera. Gũcoerera. Arabu haha ũguo rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu haha ũguo thutha wa kĩrĩa wa nyũmba ĩno rĩ, nĩ ndenjete mũtaro ngahuria tĩri ũguo. O ũndũ ma Rĩu mataro. Mũtaro ũcio rĩ, maĩ makagera rĩu na thĩ, rĩu ona maĩ mau mbura yaura mũno rĩ, maĩ magoka mageka atĩa, rĩu makambĩrĩria kũka na kũ na gũkũ Kũhutia nyũmba. Nyũmba. Tondũ rĩu thĩ ndũrona ona gũkũ ũrĩa tũrakinyangaga, ona kwaheha ũhehu ũcio weka atĩrĩ, watonya nyũmba rĩ, rĩu nĩguo ũreka atĩa, yaheha nyũmba thĩinĩ na na nja, rĩu maturubarĩ rĩu maya ũkona rĩu ndũrona nĩ nĩ mahehu, rĩu ũhehu ũcio ũgakira kũ, ũgakira gũkũ, rĩu nĩguo ũrona ũritũ ũcio rĩu wana gũkũ igũrũ, tondũ nĩ mũmũ na ũyũ ũngĩ nĩ mũhehu rĩ, ĩkambĩrĩria gwĩka atĩ gũkina thĩ. Kĩndũ gĩothe ngũgĩ rĩ, nyũmba ona ũngĩaka ha, nĩ thũ ya maĩ. Ona ĩga. Ĩĩ, ona waumĩake ĩhana atĩa. Maĩ manini maingĩre nĩ ũguo. Nĩkĩo engineer arauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere kũrũa nakĩo nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Ĩĩ. Mehere mwako-inĩ biũ. Na hena twĩna possibility no tũhote gwĩka ũguo. Ĩni gũkũ kĩndakara ta kũinamĩte na gũkũ itiguo. Maĩ ma ũngĩinamia mainamaga nakũ? Koguo no Good, no kũharĩici ũguo maĩ maikũrũke na kũrĩa kĩanda. Nĩguo nĩ igana atemete mũtaro no ũrĩa rĩngĩ atagetemete mwega maĩ magoka nginya nyũmba-inĩ. Ĩĩ. Na aingĩ maraumaga na gũkũ rũriĩ makaingĩrĩra harĩa njĩra nĩkuo tũracenjia tũramĩtwara. To magĩtemerwo kamũtaro ũguo nĩgetha magathiĩ na kamũtaro. Magathiĩ ũguo teme mũtaro mwega magathiĩ. Ĩĩ. Na nĩ wega kuga kwĩna mena neighbors koguo nĩ kũndũ gwakĩtwo nĩ kũndũ Mũno, kũraikarwo mũno, nĩ andũ mũno, arĩa angĩ. Gũthaka. Nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ kũndũ mangĩrutanĩria na nĩ njũĩ mũtumia ũyũ toguo ena kĩo nĩ ekũhota kũruta wĩra ũcio, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũteithia. So tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkia. Tũkĩte gũcerera family ĩno nĩgetha tũtuĩke ũteithio kũrĩ o, na nĩ njũĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno Simon na mũndũ ũgwĩtwo Steve nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkũ. Gũkũ nĩ rũgendo rũrũ, wona gũkũ twĩna magambuti. Nĩ kũraihu. Tũingĩrĩte thĩinĩ, tũkaingĩra, tũkaingĩra, tũkaingĩra thĩinĩ biũ nĩgetha tũke gũkũ, nĩgetha mũtumia ũyũ tũmũkinyĩrĩre. Kĩu nĩkĩo kĩgiragia rĩmwe twende gũikara studio. Tondũ rĩu tũgĩikara studio, no mũndũ tondũ ndangĩgakinyĩrĩrwo nĩ mũndũ. Na nĩkĩo ithuĩ channel ĩno twĩ ngũrani na channel iria ingĩ. Ithuĩ nĩ tũthiaga macinani nĩgetha tũkore andũ kũu, tũmarĩrie, tũmateithie, nĩgetha tũmahote gũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno arĩa maratwĩrorera, na Steve nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia wĩra ũyũ nĩ tũkũruta. Na nĩ njũĩ andũ a wendi mwega nĩ njũĩ mwĩ kũu na mwĩtĩkĩre kũrũgama na ithuĩ, nĩ ngwenda kũmũ request once again, tũhei mabati, tũhei thimiti, tũhei kĩ. Imagine destiny ya ciana ici ciothe, matirakũhoya kĩndũ kĩngĩ. Atĩ ũmahe environment mahote gũthoma, mahota gũthoma, Ngai nĩ ekũmatwara kũrĩa kũngĩendaga gũkamatwara, tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩenda twĩke. No ũyũ nĩguo Ũkristiano ũrĩa wa ma, gũthiĩ kũrora andũ arĩa angĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794308645. Twambĩrĩrie project ĩno na ihenya mũno nĩgetha mũtumia ũyũ na Sandra na mũndũ ũgwĩtwo Owen makĩingĩre nyũmba na mahote gũikara maica marĩa mothe mekwenda gũikara. Tũgacokia ngatho. Simon ndũkiuge ũhoro? Mwĩroreri wakwa nĩ ngũkugĩra ũhoro ngũririkanie obici citũ cirĩ o harĩa Rũirũ tũtirĩ twathama no itarĩkĩtie ũhoro Ngũgĩ rĩ niĩ nĩ tondũ nani nĩ ndarĩ first born gwitũ rĩ nĩ twa mami nĩ niĩ ehokagĩra arĩa me thutha hena my sister na ka my brother kangĩ koguo rĩrĩa watigithũkania ciana ici na mũihũro ũrĩa wĩ gũkũ around rĩ ũyũ agathiĩ kibiake rĩ na ũyũ agathiĩ kibiake rĩ ciana icio bado mentally matirĩ sober tondũ ũyũ nĩ arĩrigagwo ng'ania witũ ahana atĩa, ng'ania witũ ahana atĩa. Ta rĩu Steve kũrĩ hĩndĩ anjĩraga magĩthoma e brother yake mũrata wakwa mũno wĩtagwo Peter. Peter etagĩrĩra ũmwe amuorote kana ecirie nĩ worotire ũyũ gwĩciria nĩ arũagĩrĩra ũrĩkũ koguo ũyũ nĩ arĩrong'agĩra gũthiĩ cukuru mũno tondũ ena partnership ĩyo ya mũciĩ tũngĩamba bado tũmenye ũyũ ũrĩa agũka cukuru ĩno na haha hakuhĩ No wende gũka kaĩ ũyũ? Tondũ ĩno ona gwatua kura kĩroko haha he mũtaro ũihũraga. Ĩni. Ndũgĩcenjie mwana ũyũ ũmenye nĩ atĩa we nyina ore, ithe tiguo? Nĩ nyendaga kũmũcenjia no rĩu nĩwona rĩngĩ ngoragwo rĩngĩ na thirĩ mwaka ũgĩthira ngaga ngaremwo nĩ Kaĩ wĩna thirĩ wa mbeca cigana rĩu? Rĩu ndiagĩte 3000 kũu. Okay. Kwa ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ũgũte nĩ ũkũheo mbeca nĩ ũyũ. Niĩ nĩ ngũ make sure ũyũ nĩ acenjio. Na ũrĩa ngũgĩ ũngĩteithia kijana etwo atĩa? Oweni. Oweni rĩ. Saimu agĩke atĩ uniform ito nginya acenjie uniform kana ihanaine. Aca uniform. Mabuku no mabuku no mamwe. Mabuku no mamwe. Saimu akĩmũbange uniform na icuru na thirĩ. Niĩ nyambĩrĩrie haha. Wambĩrĩrio wake gwĩ sister yake. Ĩĩ. Ambe oke gwĩ sister yake nĩgetha magatwaranaga. Ithe tiguo. Ĩĩ, ni tondũ ciana ici ciathiania hamwe rĩ. Ona Cesa by the way, rĩu ũyũ arĩ kwerwo nĩ rĩ thukuru. No mena ũyũ ona ũyũ ũrĩa akaigua. Me hamwe. Kwenda ũthiĩ kwĩ mwarimũ rũciũ ũringe metha. Ndarĩrai thirĩ. Tũmenye nĩ atĩa. Arigwo kaĩ kaĩ njira wendi enda ũrũme ũyũ arutĩte kũ. Ũguo nĩguo kĩndũ kĩa bata tondũ tokorwo ona ithuĩ tũtangĩaheirwo gĩthomo tũtingĩrĩ ũũ tũrĩ. Nĩguo nĩguo. No twake nyũmba njega bado na ndirauga ũru nyũmba nĩ njega no ũngĩhe mwana ũyũ mũthingi no no atũme ũyũ agathiĩ America. Ta rĩu thaa ici rĩ niĩ ndirakĩra mami nyũmba ya ihiga Yes, kũu gũkũ. ũtangĩaheirwo mũthingi. Kũu kũrakĩrũria kũrũria kũu gũkĩrũrĩtie kũrũria. Ĩĩ. No, na ũyũ no atũme mamu wao aikare maica mega mũno mena Sandra na mena arĩa angĩ. Sandra. Koguo wĩrutanĩrie twana tũtũ twaku tũthome na ũgatwaragĩrie nĩgetha tũikare wega na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Kũmarĩrie na- Nĩ wakena nyina wa Weni? Ĩĩ. Ũkuga atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga, ingiuga Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndagĩka ĩno mwĩkĩte na ũrĩa mũgwĩka na amwararamĩrie mĩhaka. Na nĩ twakũrehera ga shopping nĩ wakona? Nĩ ndakona. Rĩu thikũ ici wiki ĩno no ngĩaga gũthiĩ kĩbarũa. We no nyĩmbo ũrĩringithagia haha ũguo. Waikara ũguo ũmenye. Thank you. Tũcokie ngatho cia mwanya mũno. Simon nĩngũkuonania na mũndũ wĩtagwo Phone Place Kenya. Nĩ mũrata witũ mũno, nĩ ngũmwĩrĩte ũhoro wa gũkũ nake nĩ ngũmwĩra njikĩrie kĩndũ. Nĩ mũgogo ũhũthaga nĩ tondũ wa kũnyitanĩrwo. Rĩu kũrĩa ũrabatara gũthiĩ thimũ. Tondũ waigua nĩndaiguire wĩna nĩ ũrabatara gũcenjia gathimũ rĩ ta gaka gakwa rĩ. Ũthiĩ wathiĩ gwa Phone Place rĩ, ũrathiĩ ũkamera ta rĩu we ũrabatara Phone Place githĩ ti John? Ĩĩ ni John nĩ mũrataguo. Wathiĩ kũu ũguo ũkamera ndĩrenda S24 Ultra, ũkerwo ũrĩhage oro kahora oro kahora o kahora ũkoya thimũ yaku. Kĩndũ gĩkĩte atĩrĩ, mũndũ nĩ aganaga na mũrata wake. John nĩ kanda njega mũno. Na John onake arĩ ona rũgano ta rũu ũyũ. By the way ona Ngai anga atũnyitithĩtie ũndũ ũhana hamwe na nĩgetha tuoyanĩrĩre. Gũtuĩkaga ndangĩta andũ atoĩ they are equal to task. Nona hĩndĩ ĩrĩa ũraingĩra na gũkũ macinani we ũkamenyaga nĩ Ngai ũragũtũma. Nĩguo ma. So kĩrĩa tũgwĩka rĩ, John arĩ o hau arĩ kũrĩa taũni ngũmenya mũthenya ũrĩa ngũthiĩ ndĩmũcerere. No ndũĩ no akuona ũrĩa tũreka. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ maigithie kũndũ kũrĩa kwega. Tondũ ũngĩrora mwanake ta ũcio angĩkorwo nĩ arĩnyitanagĩra na ithuĩ rĩ, wagĩthiĩ kũ promote mũndũ ũngĩ ũtoĩ nĩkĩ. Angĩkorwo ithuĩ kĩrĩa twathũkũma tũkũrehe gũkũ rĩ, ndũke wĩigithie na ithuĩ. Tũteithie manarĩ kana gaka kagĩe na hope na kana gaka. That's all. That is so good. Thank you. Niĩ ndakena mũno tũgacokia ngatho. Ndĩratũrĩte hoete Ngai atĩ mũthenya ũmwe tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ciana ici ona tũngĩkaga gwĩkĩrwo maũndũ mangĩ tũka mwathani nĩ akona wĩra ũyũ tũrutĩte Steve. Na one andũ arĩa twakĩire tondũ ti amwe na nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo we ndũkamake nyũmba yaku nĩ ĩkũrĩka ihinda rĩakinya gwa cena cenie next week ũguo twambĩrĩrie na inyuĩ mũtũhe indo nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũyũ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo waku nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega tigwo na gĩtikagire tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ nĩ wega.